Nĩ ngatho mwĩroreri wa Sky Cable TV na nĩ mũthenya ũngĩ twagĩcemania oro haha metha-inĩ ĩno nĩgetha twarie na tũranie ciũria haha na oro ũguo tũigue rũgano rwa mũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩkũrũgwo gwĩtwo Gĩthũrai gĩ thĩinĩ ka Gĩthũrai gĩa 45 kwĩ Ithũrai igĩrĩ gĩa 44 na 45. Gĩthũrai gĩa 45 kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, njĩra-inĩ ĩno ya gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwĩhoko. Ũtonyo ũguo nginya harĩa hetagwo Kimbo Police Station ũingĩre gacĩra ke hau, tũtirĩ haraihu mũno na hau. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũke nginya kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũrai Kimbo? Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Karo Wanjirũ. Karo Wanjirũ mwaka-inĩ wa 2012, agĩkorwo no ũririkane wega harĩa Nairobi Moi Avenue kũng'ethanĩra na building ĩkoragwo na university ĩrĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Mount Kenya University. He building ĩtagwo Asnad, ona ũmũthĩ ũgĩgĩthiĩ hau no ũkũmĩkora ĩhakĩtwo rangi mũtune. Mwaka-inĩ wa 2012 agĩkorwo nĩ ũkũririkana wega arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ mĩaka 9-10 ũguo mĩhĩtũku, nĩguo kwarĩ na bomb yonekire hau, gũtuĩkaga athuthuria magĩkiuga atĩ hihi yathondeketwo na chemicals cia fertilizer, na bomb ĩyo nĩ yatuĩkire ya gũcina andũ aigana ũna. Ũmwe wa arĩa macinirwo nĩ bomb ĩyo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Karo Wanjirũ, na twĩ kwao mũciĩ na ndĩratũthikĩrĩria rũgano rwake. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha na nĩ gũkorwo ũkĩona mbica imwe cia gũkũmakia. Nĩ harĩ bata ngorwo ngĩkũhe mũkana ũcio tũkĩambia. Mbica imwe nĩ igũkũmakia mũno tondũ Karo ahire kuma mũtwe akĩhĩa biũ. Ndagĩtarĩ magĩkiuga maugaga ahĩte gĩkĩro kĩa 90% kĩa mwĩrĩ wake, kuma ũthiũ nginya magũrũ, nĩ ũkuona kũndũ ekĩrĩtwo cuma. Agĩkĩgeria kũrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũndũ gwa gwĩtuĩkĩte no akorwo akĩrengwo magũrũ, no mũico agĩgĩthiĩ kũrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩ tondũ tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tũhe matũ maku. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Ngũrie na gĩtĩo kĩnene ũteng'ere kũrĩa mwena wa YouTube ũgĩthiĩ harĩa ha subscribe angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe, na nĩ ngatho we ũratwĩrorera wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona we wĩ nja ya bũrũri. Njĩtĩkĩria tũnyitanĩre na Karo nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake nĩkĩ gĩathire na mbere, na nĩguo tũmenye niĩ nake nawe tũgũteithania na njĩra ĩrĩkũ. Tabarĩra ĩno tũmwĩtaga reke twaranĩrie tũteithanie. Karo, karibu sana. Nĩ njĩtagwo Kĩhara. Mbica ciaku nĩ ndona, mamu rũgano rwaku nĩ ahete. Ndĩrenda ũtwĩre marĩtwa maku, ũtwĩre waciarĩirwo kũ, mũtũrĩre waku wambĩrĩirie kũ, nĩgetha tũke nginya haha tarĩki 28 mweri wa 5 mwaka-inĩ wa 2012, na nĩgetha ũtwĩre nĩkĩ gĩathire na mbere na rũgano rwaku rũkoretwo rũhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo. Twambie na marĩtwa maku. Njĩtagwo Caroline Wanjirũ. Ndaciarĩirwo Nyĩrĩ, no mama ndakinyia mĩaka 2 akĩrelocate agĩthiĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Ngĩrererwo kũu nginya ndĩ mĩaka 16, rĩu 2007-2008 kwarĩ na post election violence ĩgĩtũ affect. Mama agĩtuĩka wa gũka Nairobi na niĩ ngĩthiĩ gwĩ cũcũ. Cũcũ Ingo yaikaraga Nanyuki, ngĩikara kũu nake mama aikara gũkũ Nairobi akĩbanga tũkĩhota gũka gũkũ rĩu Nairobi. Nĩguo uga waciarĩtwo mwaka ũrĩkũ? 1991. Ũgĩcoka mũkiuma kũrĩa Nyĩrĩ mũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldoret, ũgĩcoka ũkiuma Eldoret thutha wa haro post election ũgĩthamĩra kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki gwĩ cũcũ. Nake mama agĩũka gũkũ Nairobi nĩgetha ahote kwĩbanga rĩu atuoye tũciarĩtwo tũrĩ ana. Niĩ nĩ niĩ wa mbere, kwĩna ũngĩ wĩtagwo Ngũi, Njeri arabu Ndung'u. Nĩguo gũcoka kuma Nanyuki Nairobi wacokire gũka mwaka ũrĩkũ? Ndokire 2009. 2009 nĩguo wakinya Nairobi. Twambanĩrie na thabarĩ yaku wakinya Nairobi. Wakinya Nairobi ũgĩgĩthiĩ thukuru kũ, kana mũtũrĩre waku woka Nairobi wathire na mbere atĩa? Rĩu Nairobi 2008 ndathiĩ gwĩ cũcũ rĩ akĩnjethera cukuru ĩkoragwo Nyĩrĩ mwena wa Laikipia, kĩeni kĩa Nyĩrĩ rĩu. Cukuru ĩtagwo Karĩmĩnũ, rĩu ngĩthiĩ form 1 2008. 2009 tũrĩo mama nake arĩkire kwĩbanga rĩu ngĩcoka gũkũ Nairobi. Rĩu ndathomagĩra Nyĩrĩ no twaikaraga gũkũ Nairobi Starehe. Mam rĩu agĩtuĩka nĩ wa kũruta wĩra gũkũ Nairobi na niĩ ngĩthomagĩra kĩrĩa cukuru Nyĩrĩ ngĩrĩkia 2011 sorry. Venye nimaliza 2011 rĩu
tukirana na mam jethe wira igenyitira kamwira kiria results shume no ariki high school 2011 mura na mam reu results citanauma tafuta ka hustle uhurage Nairobi ino kairia results shume tumenye the way forward tobi hau reu no ambia kuhura hustle ino yakura hura ku reu ndabirie kuhura hustle kwe tata witu rugagira Casneb warugagira Casneb tene akinyandika gicoka giona wira riu Asanats building kwa stall sales lady ndathire wira ucio mweri wa gatatu gatagati March March 2012 niguo ona wira riu Asanat riu ndarutire March na April na riu May riu May niko kwarukire gitaraire ndio date 28 on Monday ndio nilienda kazi as usual ngithie wira nie ngihariria ngiruta utheru ngibanga indo ciakwa kawaida ria fatie kubanga display twi hau ri uyuka customer igire customer ya ri makihituka mari nita mari ta Arabs mahitukire mitata matatu wauga ni Arafu makihituka ria mbere ria kere muiretu ni ndari stall number 9 muiretu ungi wari mwena wakwa worio ri etagwo Esther akiugo tare itheru ya moka kutubom toria marabom Garissa nigo ria uga nie ngetheka no tutieciragia iyo ni onia yao riu stall ria ya ngethanire ne ndio mwe ground floor ya Asanad iria twangethanire nayo ri muiretu ucio etagwo Josephine makeingira hau makishagura t-shirt ya riho ya yellow yellow no bright yellow no ikoragwo dark yana tari kiria dark magithura t-shirt iyo wakabagain then muiretu ucio mendaga maenderio t-shirt iyo na 900 akimwira ndingiuma the wa ngiri akimira ni sawa makimwira ni sawa monye duka ya M-Pesa thaisho uyo ngiri ndari comfortable unona kona wasiwasi no ithu tutiecirie kana ni andoru ithu tweciragia no customer riu akimoneria duka ya M-Pesa kwa iria yari guku mbere Moi Avenue na yo ngiari na mwena wa thutha tukina gacakati gakoragwo hau nigetha uthie Tombo ya street riu magitua guthie yo makiuga tabo tuigire bagi ino haha tuthie turute mbeca tuke makiumare maumire makioperate thimu ni matiga bagi matiga bagi duka-ini ria mekuguraga ya nguo mauga monio handu magiruta mbeca M-Pesa-ini magithie ri ucio mwe agithia akioperataga thimu less than a minute nie ndirikanaga ndaigure hata sikumbuki kana nilisikia bang no ndaigure earthquake na ngiona lightning ta imenikatanisha hivi mara mbili na ngeithuka thukio fio nikaanguka kanini mwaki na kuokio koronweka ati no alipuka ngigwa bu ando no kugabu cause nie nikistuka shock defense yangu na kwa run duka no matiga bagi ha muiretu uga etagwo Esther Josephine matiga ri na duka ria we wari ri matiga stall number k Josephine yale number 10 na wewe number 9 ugo ni kuga ni duka ria twangethanire ilikuwa zina face each other haya no na mwaki riu nie de haure andu makiambia kuga bwange makiuraga gitukanirwo nikajiambia che ningi ukundani kabisa maybe moto itanifikia ore mwe ngiririkana ndi munini re mami atwaragiria muno ungikorwo wi nyumba mwaki ututhuke urimwe ndukagirie gucoka na thiini ucarie exit o yothe iri ungiumira kana handu ramenya andu makuhota gwika atia gukuhonokia riu nie ndagiragia gukira ngagwa ngicrawl ndacrawl ndrona ici ciothe na thakame thicio hete nginya njwere butu riu ndira struggle kuona nilikuwa na strain kabisa kuona na ni uramenya hindi yo wewe muheu kana sikuwa najua nimeungua riu nika struggle kutoka nika crawl nikatoka kwa hiyo building kuna mtu alikuwa anapitia hapo na aliniambia alikuwa na work na Nation Media
akanivuruta akanieka hapo kando ya Keire tondu ndari nona ugo hana ndi mutugo ndari mutugo kugo ndari muri to ndagiahotire riu twe hau ri ngai yake ndeithia ngitahika thakame tugicoka tukio ni ngari ya patrol tirio Kibaki arutite ngari cia patrol cia ku patrol security tukio ni ngari iyo riu Josephine agikomio haha mwena wakwa wa right na nie ngiikario thi na kuguru guku ri tondu ni kwaunekete uru muno ri ngigirirwo pick up thini ndikoragwo na kanyamu gaka gataya kaibete ngigirirwo kuguru hau riu tugithie ri ni ndona andu marandora mundu akamaka uri ungi akehitha ngirigwo kai hana atia ngirora moko niro ndonire uri ahite maitho ni urona no ni drastrain view ngirora moko ngiona uri ahite nie ngimaka Josephine akenjuria Karo no weciria gwika iritu uguo kaithwe iritu twamuria ki nie ngumura we ndukamake no ndioi niki twikite twe hau ri Josephine akiambia kuhoya ihoya riake ria muico na nie ngiciria ngiuga ndirakira ati na nie ndihoe na nie ngiambia kuhoya riu angihoya ngiuga Mwathani na nie unjue uguo hana muthigari ucio wacwirire ngari hau muico akengutha ikofi akenjuria urahoya ihoya ria muico urenda ukwe urakwo uthieku ngigutuka uri muigi ndirahoya ngwe ndirathieko ninge ngiambia kuhoya Ngai ureke njike atia ndure uhe another chance na tondu kuguru gwakwa ndonete ni kwaunekete uru biu ri ngihe mwihoko na kuguru gwakwa kwarengwo ri mami akungurira kuguru wa gwika atia wa gwikira ni nguthi naguo riu tugithie niona ndiamenyire tugikinya thibitari tondu undu uria ndirikanaga twakinya Kenyatta ri ni twarutirwo ngui ni hakwa ndarutirwo ngui icio ndahite nacio ngikirwo kinyamu kingi kihana D na ngihumbirwo ni muringiti riu tatiga nituguka wakinya Kenyatta andu aya ngiri aria muma nao nowe na Josephine mwahite kana ni hari na andu angi mahirire o building ino ni kwari na andu angi no acio ngwiciria andu mathiaga thibitari tofauti no aria critical ri twari atatu twari nie Josephine na mwiritu ngwetagwo Shiku ucio ni ahite na akiuma na joint yake kuguru gwothe gukiuma na joint nake Josephine ni ahite 90% alafu ithwe ni thwe twatwarirwo Kenyatta riu aria mehotete ri matwaire thibitari ingi cia private Josephine uyu ihoya riri ahoya ria muico kuga ati erire Ngai amwehererie ruo na amwoye uguo hana no akinya Kenyatta riu twakinya Kenyatta twakinya Kenyatta ri ngiambia kuri madagitari makianjia kunjuria ciuria nikigikika ngimera nie ndialuzire memory na ndiafaintire all through the process nilikuwa nasikia everything riu nie ngimera tondu nie no nie ndahotaga gwika ati kwaria uria out of shock ndaragia maundu maingi ihenya uria gwekika kamwira mamu agicoka agikinya na tata witu tagwo mamjina riu makinya ri mayuka makindora riu mamjina oka ri undu wa mbere ekire ni gu test memory ciakwa kana ndi sawa ambire kunjuria njikirite nguo ekirite nguo iri kungimwira ekirite top ya maroon ngimwira wina top ya maroon akinjuria tagwo ati ngimwira nginjira ni ukuhona ndugakue ngoro mam nake agiuka akinjariria na akinjira twina ndikamake ena nie hau riu ngicoka ngioyo ni ndagitari ngithie thieta twathie thieta ri bomu iyo yakikire thaa thita muthenya itigite ndeka nini thaa mugwanja ngithie thieta ndirikanaga ndagitari makinjira Karo na you are in theater we want to move you from this bed to this one so that we may operate at you then ngiona tawa ngimuria na itania nini wakaniambia itatusaidia kutumulikia ndio tuoneke tunakufanyia hizo ndio neno za mwisho nilisikia kwa daktari nikiwa sawa riu nilio ndashokire ngithie riu ICU mam riu ajiraga ndi ICU thaingi ndokiraga riu ni ngokira ngaria nake
Sasa narudi naenda into coma. Kwenye ndamkia nilikuwa nadhania sasa nimeamka the next day. Ndio sasa alikuwa ananiambia nilikuwa naenda into coma even 5 days. No dirikanaga DICU mam niokaga kundora na akanyinagira karimbo ka Shiro wa GP Giginyana tondu ndendete rwimbo ruu biũ. Akanyinira akahoya nanie agathi. Mbica-inĩ ici ndarora he mbica ndirona mũirĩtu ũkuĩtwo rũndue kana nĩwe kana nĩ Josephine, na ona ũrĩa ũgũkuĩte ahana tarĩ andũ arĩa makoragwo kũu street-inĩ nake oya nĩwe ũkuĩtwo kana nĩ Josephine? Niĩ nĩ niĩ nguĩtwo. Ndona structure ya ũthiũ ni yangu na guko ndona ũguo hĩte nĩ kuma haha rĩ. Moko wĩ mũhiu magũrũ wĩ mũhiu biũ. Carol treatment yaku thĩinĩ wa Kenyatta ũkuma wĩ sawa kana ũkuma hana by the time ũrauma thutha wa mĩeri 6 nĩ ũreigua nĩ ũremenya kũgũrũ gwaku hĩndĩ ũkũhana atĩa? Theci nĩ ndĩraigua na nĩ ndĩremenya na kũgũrũ rĩ mam nĩeretwo ndauma ICU rĩ ndathiĩ Burns unit rĩ mam nĩeretwo asaine kũrengwo. No agĩũka agĩconsult na ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka akĩrora kana kwĩna sense, akiona kwĩna sense koguo kwarĩ alive. Akĩra mam ndagetĩkĩre kũrengwo tondũ kũgũrũ kũu kwĩna hope wa kũhona rĩngĩ. Koguo mam ndekerire sign. Riu nĩguo ndathire ngĩkwo ihĩndĩ rĩa rĩ nja biũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũgũrũ? Nĩ kũgũrũ. Ũthiũ moko to ndarora mbica gũkũ nĩ ndĩrona wohetwo, ta rĩu he mbica ĩ haha wohetwo biũ ũthiũ na moko ndarora ingĩ ngona gũkũ ũthiũ nĩ wahĩte biũ. Ũthiũ hĩndĩ ĩyo ũhana atĩa by the time ũrauma thibitarĩ? Moko mahana atĩa kana rĩu thĩna ũtigĩtwo o kũgũrũ-inĩ? Rĩu reke hũthĩre Mũchina, ndahanaga Mũchinese. Ndarĩ mwĩrũ biũ tondũ ngothi ĩno rĩ ndiarĩ ho ona singeweza kutembea kwa direct sunlight tondũ ndaiguaga macindano nĩ ũndũ wa mahĩa macio. Kũgũrũ nako rĩ makĩ discharge rĩ ihĩndĩ rĩarĩ nja kwĩ part ka ihĩndĩ karĩ nja na ndingĩahotire gwĩkinyĩra tondũ ingĩokĩrire weight ona hanini ũka bleed makĩria. Rĩu nĩrĩo twerirwo mahĩndĩ macio rĩ manyitanire ũru, manyitana ũru rĩ rĩu step rĩ ihĩndĩ rĩmwe rĩgatheca nyama rĩu ũka bleed. No bado ndathiaga clinic kũu Kenyatta. Nĩkĩo ndagĩtarĩ acokire akiona tondũ treatment ya Kenya matiahotire gũthondeka ũrĩa kũbatiĩ rĩ akĩriba India. Haya, India ũgũcoka harĩ thibitarĩ ũngĩ ũgũcaria ũteithio gũkũ bũrũri-inĩ kana immediately uma Kenyatta thutha wa gũthiĩ clinic cigana ũna nĩguo wacokire ũkĩriba India? Thutha wa gũthiĩ clinic cigana ũna Kenyatta rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũcio acokire agĩtũriba India agĩtwĩra tũthiĩ India no mandore kũgũrũ na bado ndariona particles thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ kwalipuka rĩ mahiga tũcuma cuba nĩ ciaingĩrire mwĩrĩ. Rĩu ndarĩ na particles nyingĩ mwĩrĩ na nĩ ciathecaga iria nene ciathecaga na theci cirĩ o kuo no tũrĩa twĩho nĩ tuge nĩ tũmũthanga tũnini particles tũnini. Rĩu iria nene ciathecaga mũno na cikarehe effect kwa mwĩrĩ tondũ nĩ ciraruta kĩrĩa gĩko. Ndagĩtarĩ marĩkia kuga mũthiĩ India Kenyatta mũthire to nĩkuo mũngĩhotire gũthiĩ thibitarĩ, wanjĩra kũrĩ angĩ matwarirwo private hospitals arĩa mangĩahotire gũtwarwo private hospitals. Rĩu ningĩ ndagĩtarĩ nĩauga mũthiĩ ũkarigitĩrwo India. Nĩ mũkũhota gũthiĩ kana thabarĩ yahanaga atĩa? Bado tũtiahotire tondũ tũtiarĩ onakĩ. Rĩu mametio atuire itua kũgiginyana acarie njĩra ũrĩa ingĩthiĩ India. Athiũrũrũkĩte mawabici maingĩ mũno gũkũ Nairobi nginya nja wa Nairobi akathiĩ nginya street-inĩ kwaria na andũ nĩgetha tũhote gũkinyia mbeca cia gũthiĩ India. Akĩgiginyana kuma 2012 rĩu tureke tuge 2013 tondũ ndaumire thibitarĩ December kuma 2013 2014 nĩrĩo ndathire India rĩa mbere. Thutha wa gũthiĩ India thabarĩ yaku kuona yahanaga atĩa?
itanathie ndari na motoro murito fiyo tudahuthagira clashes ono muthe uyu nona guku oni ngikwa kindu kirito ri kana ndute wira muno ni njiguaga ruo guku uguo ni undu wa gwikinyira na clashes icio riu ndahuthagira clashes maica magakorwo me marito fiyo ndigiranga thi ndigikinya thi afu no ndaire ritho riri ria right Karo tuma haha riu no wathie India thabari yaku nayo India yahanaga atia ngithie India ri ndari na matu ngumeta matu bage kana ngumeta atia riu nike matu mega nyingi maibete kiloids nginya magacuha ndirikanaga muthenya umwe ngicoka clinic ri ndahingurite dirisha riu riu faraini ri tugithie ri mundu ungi wa ngari riu dereva wa Nissan wa matatu akiona matu akimaka kire akasahau ana drive almost a cause accident ni uria matu makwa mari manene magacuha riu ngithie India ndari na matu macio manene magacuha ndari ona particles icio mwiri riu ndakinya kuu ri makiamba magika operation ya matu makithondekwo riu magicapwo makiruta riu extra nini yenye ilikuwa na particles icio ndari nacio nene biũ ri magiciruta iria mahotire manjiri matingiruta ciothe tondu ni go bleed muno koguo ninge lose a lot of blood makiruta iria mahotire kuruta afu magicoka makinjika grafting ingi kuguru tundari na kironda gitiahonaga ngiko grafting ni kuga makaruta nyama handu hangi magekera hau riu yo grafting yari ya keri tondu ndekitwe ingi Kenyatta nigetha ihumbire kiria ihindi ria riari nja riu ngiko grafting ngiikara ta ngeheo bed rest ya ciumia 2 nigetha hone ngikorwo ndahona na wikate nyama ikinyita riu ngiikara India tugicoka riu kuma hau riu twari thibitari ngitagwo Rajasthan tugetha thibitari riu ya mahindi kuria nguthie guthondekwa riu kuguru ku India ku India nirio tuonire Parek ngithondekwo ni ndagitari witagwo JJ Patwa riu twathie thietari kuguru gwakwa ndirakwira hau ihindi ria nyitanite uru na kwari no infection abidirwo arenge ihindi riu agite akiruta pati ihindi riu agite akioya riu kuguru mwena uyu no yongi akinyitithania riu kuguru wigikuhiha me etire Lazarov procedure niyo atritire nayo riu akinjira thutha ngicoka akirenga ihindira haha riu ihindi riu akirenga rikirekania riu ndina fracture 2 yenye daktari amecreate haha arenga haha hauma na thina arenga auga hena infection riu na thina riu ate ngioka hangi hatauma na thina arenga nigetha kuguru gutige gukuhea kana arenga niki riu nigetha thutha wa mathaa 6 ri kwi uria ndadjustaga kuguru gwakaneneha riu haha arengire ri nirio riathiaga rika adjust na mwena wa thi ihindi ringi rikimera maguru makiiganana o haria maigananire ri ni anyonetie kuthima nigetha menye ni maiganana riu haria maigananire ri ngilok ni anjiritwo ria golok ngilok dia siku adjust tena hena kanyamu mama ratunengera haha ndirameka riu no na kuguru kwakuhi hari ngithondekirwo kiratu giki kiari na kiratu thi na nyamu cia kuorea haha riu guku ni ihindi ria rirengirwo niguo kuguru kuiganane riu ndadjust ri ngaruta ndarutaga no menya ndadjust koguo ni kuraraiha ngaruta kiria kimwe soro imwe uguo ngithie ngiruta ngitigwo na kiratu peke ndio rio India theicio ri ndio India no India ndahotete kuruta nyamu ino imwe peke yake tondu ndari njikare na shumeo 6 months ri tukiona ntuguikara muno India ngibidwo njoke Kenya ngicoka na shume ithia ndari nacio kwari ta bearing kwa ya kiria muithikiri tata ya muithikiri
ciarĩ ithatũ haha na hau hangĩ niguo India no kũgũrũ peke yake gũgũthondeka guo gũkũ kũngĩ gwĩ sawa rĩu na matũ na matũ nĩ mathondekirwo mau me sawa na particles kũrĩa ndutirwo nĩ ndahonia ironda rĩu ngĩcoka na cuma waikara ihinda rĩigana atĩa mĩeri 2 ndaikaire mĩeri 2 ndacoka Kenya rĩ rĩu nderirwo njikare mĩeri 6 ndĩwacoke India nĩgetha marute cuma makĩroraga process ũrĩa ihana rĩu ndacokire Kenya December 2014 December 2014 ngĩikara thutha wa mĩeri 6 rĩ no nĩ ndakĩririe tondũ nona nĩ ndagire ningĩ mbeca cia kũnjigana gũcoka o iria twarĩ nacio rĩ no cio twanyitire ngĩthiĩ India nacio kũrutwo cuma ngĩthiĩ rĩu ngĩrutwo cuma no ndagĩtarĩ akĩnjĩra ihĩndĩ rĩ hau apenyalishikanisha ti strong ni weak koguo ni akĩnjĩkĩra cuma ĩngĩ hana bakora ya kutembea mkwaju ni aruta cuma ekĩra cuma ĩngĩ ya ku support rĩu ihĩndĩ rĩu kĩnjĩra ngũikara nayo only for 1 to 2 years bata ndĩmũtũmagĩre x-ray akĩnjĩra njoke Kenya rĩu twathiĩ rĩ agĩkora ihĩndĩ hau arutire hayona ka infection ati strong agĩkĩra cuma na gĩtritwo infection ningĩ tũkĩwakwama India na sister yakwa tondũ ndacokire na sister yakwa mama agĩtugwo Kenya atũcugurikire bili kĩneneha kũrĩa twaikaraga hoteli rĩ tũkĩremwo kũrĩha tũkĩwakwama na sister yakwa tũgĩkwama India twakwama rĩ mama akĩginya na ũrĩa tũgũcoka Kenya njĩra ciothe ikĩhingana ngĩandĩkĩra kĩrĩa embassy itũ email ngĩmatũmĩra email gũtirĩ ũteithio ndonire nginya commissioner bado gũtirĩ ũndũ andeithirie rĩu tũkĩaria na kĩrĩa mũsenego ũngĩ akoragwo kũu etagwo Bena na mũtumia wake etagwo Tina moka gũtũcerera hwainĩ rĩ tũkĩmera ũrĩa kũhana na maũndũ ũrĩa matariĩ na visa itũ yatigĩtie ciumia 3 expire mwamamenyera o kũu India twamwĩra ũrĩa kũhana rĩ akĩnjĩra nyambe ndeke athiarie na andũ arĩa enao one kana no mateithanie ũrĩa mangĩtũteithia tũcoke kũ Kenya twĩ kũu rĩ agĩthiĩ akĩaria na professor ũngĩ rĩtwa rĩritũ akĩaria nake rĩu nĩrĩo mekire atĩ mokire na kwĩ organization ĩkũĩteithagia andũ magĩũka makĩoya story itũ magĩtwethera mbeca tũkĩhota kũrĩha thibitarĩ na hoteli magĩtwĩra tondũ mbia itiaiganire magĩtwĩra tondũ ithuĩ nĩ mona rĩu macurika rĩ twacokire Kenya tũtigĩtie thikũ 2 visa expire magĩcugurika tũgĩcoka Kenya na sister yakwa na cuma ya ũrĩa ndekĩrirwo ĩrĩ kũgũrũ na kĩronda ndiona kĩronda bado kĩrathondeka kwa infection rĩu tũgĩcoka Kenya professor ũcio na Bena nĩo macugurikire makĩrĩha hoteli thibitarĩ maklire thirĩ wothe no hoteli rĩ matiaklire tondũ mbia iria motire kũngania rĩ itingĩahotire alafu kĩrĩa ticket itũ ilikuwa nayo pia isha expire tulikuwa tumelipa to and fro no tutiamenyire ki expire twari na stress na tutiaroraga magithia magĩtũrĩhĩra ticket tũgĩcoka rĩu Kenya twacoka gũkũ rĩ tũkĩaria na ndagĩtarĩ akĩroraga kũgũrũ ũrĩa kũhana process ũrĩa ihana rĩu ngĩkinya treatment yakwa hau ndacoka Kenya ndĩna cuma ndĩna kĩronda haya nĩ rũgano rwa mũirĩtu wĩtagwo Karo Wanjũ nĩ atũtarĩria wega mũno kuma mwaka-inĩ wa 2012 mũndũ mũtũrĩre wake wathiaga na mbere wega mũndũ warĩkia cukuru etereire results ciume rĩu ndoĩ kana results nĩ ciaumire kana nĩ atĩa tondũ haha egũcietereire ciume no aigua ũrĩa gwathiĩ
bomu nĩ yoka wĩra-inĩ andũ arandĩkirwo wandaninĩte mĩeri 3 andĩkĩtwo mweri-inĩ wa 3 rĩu nĩ mweri wa 5 bomu nĩ yatuthũka nĩ gũkũ Nairobi. Thirikari ndikwenda kũmenya andũ arĩa bomu yatuthũkire mathire kũ gwathire atĩa nĩ andũ mehang'ie me India mũndũ matoĩ aigua nĩ makwa makuo matihota gũcoka matimenya nĩ atĩa no Ngai agĩgĩteithia mũsamaria mwega wa kuma bũrũri wa Senegal. Twĩna embassy itũ thĩinĩ wa India bũrũri wa Kenya. High commissioner ũrĩa ũrĩ kũu kana ambassador ũrĩa ũrĩ kũu tarĩ na shughuli na andũ arĩa makwamĩte kũu. Gũcia wona mbica nginya karo akuĩtwo nĩ andũ a street hĩndĩ ĩyo onire accident akĩigĩrĩrwo pickup-inĩ nĩgetha atwarwo thibitarĩ ona ambulance gũtirĩ. Nĩ thĩna mũnene nĩ ruo makĩria wa kwaga mbeca na ngwĩraga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩa ũrĩ ho ona mũrimũ ũngĩũka gũtirĩ mũndũ wendaga mũrimũ wĩna mbeca kana ũtarĩ no thĩna mũingĩ ũkaga angĩkorwo ũtarĩ na mbeca tondũ menyaga ũkwambĩrĩria kũ. Ũgacoka na thutha nyina wa ciana arĩ bũrũri wa Kenya ciana ciake cia India ndaramenya megũcoka na njĩra ĩrĩkũ guothe kũrĩa angĩgeria gũcaria ũteithio nĩ gũturĩte. Twakinya Karo nĩ acoka Kenya na arĩ na cuma kũgũrũ. Nĩ tũkwaria na mamu wao nake nĩgetha atwĩre hihi thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa. No reke twambe tũrĩkie na Karo. Karo ndagĩtarĩ akwĩra nĩ ũgacoka kũrutwo cuma ĩno kana cuma ĩno woka nayo Kenya rĩu ũkarutĩrwo Kenya na ona haha ũtwĩre nĩ ũramenyerete kwĩĩkĩra maũndũ mũtũrĩre waku nĩ ũrathiaga na mbere oro wega ũtarĩ handũ nĩ wakorwo nĩ mũtino na nĩ gwatuĩka mũtũrĩre waku nĩ kũrũgama ũrũgamĩte. Kĩũndũ kĩu gĩacenjirie mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ? Wacenjirie hanene tondũ niĩ yakwa rĩ ona nguo kuma tene sikuwaitaka nikifuliwa na mtu. Simple task ta kũhũra nguo no thĩna no nĩ ndastrugglire ũguo ũrĩa ndekire mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra ngĩĩtĩkĩra yes imefanyika ndingĩcenjia ũndũ mũtino nĩ woka nĩ ndacenjio nimekuwa restructured rĩu ngĩĩtĩkĩra ũguo hana. Rĩu ngĩambia kwĩhinya mami nĩ anganagia no ndarũgarũgaga nginya nyũmba tondũ ndiahotaga gũthiĩ wega ngarũgarũga athiĩ rĩngĩ gũcugurika rĩngĩ nĩũramenya no mũhaka athiĩ gwetha nĩgetha tũrĩe na hote kũgũra nginya ndawa. Ngarũgarũga ngathiĩ ngathambia indo tondũ nĩndamenete crutches biũ. Ngarũgarũga ngacoka ningĩ ngaikara gĩtĩ-inĩ rĩrĩa atarĩ kuo nginya nĩ ngũhũra njikarĩte thĩ onokorwo itigũthera rĩ no nĩ ngũmenya nĩ ndeka ũndũ. Nginya ona thaa icio no mũthĩ ũyũ takangi nikae ati siwezi kafanjeke agũteithie wacha nifanye nibaki kuumia rĩu na yes nĩ ngũhũra nguo no na niĩ ruo rũrĩa ngũigua after hau ndiaga kĩrĩa bedroom ngakoma njigue ruo rũu ndĩ nyiki no at least nĩ ndona kwĩ ũndũ ndeka. Cuma ĩrĩa wokire nayo ĩrĩ okũgũrũ kana nĩ yarutirwo nginyagia rĩu? Ĩrĩ okũgũrũ thiĩte Kiambu hospital maita matatũ na rĩrĩa ndathire ikenjuge no bad luck rĩa mbere ndathire ndacemania na ndagĩtarĩ warĩ very rude. Anjĩrire tumeona watu wenye wako na shida mingi kuliko hii yako ungekubali tu mguu ikatwe kama unaangalia amekatwa na wanaendelea. Niĩ ndiamũthikĩrĩirie ngiuma tondũ ona ũgĩthiĩ thibitarĩ ũrabidi ũkue history yaku yothe ya thibitarĩ. Ngĩcoka mũciĩ thutha wa mweri ũmwe ngĩwacoka tondũ kwĩ mũndũ wanjĩrĩte Kiambu nĩ njega na orthopedics. Ngĩwacoka kũu Kiambu hospital ngĩcemania na daktari tofauti, daktari rude bado. Kaniambia wewe juu ulikuwa umeenda India rudi tu kwa India utolewe hiyo chuma huku Kenya hatuwezi. Ndiakwire ngoro ngĩwacoka rĩa gatatũ. Wagato nake akĩnjĩra ingekubali mguu ikatwe hata saa hii si too late katwa juu mguu utaishi na mashida maishani yako yote. Rĩu ngĩtwa ndigacoka Kiambu rĩngĩ ngĩthiĩ Thika level 5. Ndathiĩ kũu rĩ makĩndora makĩnjĩra case yakwa nĩ special matingĩ advice kĩrĩa thondekerwo kũu ũrĩa mangĩ advice njoke kũu ndarutĩirwo cuma ĩyo ndekĩrirwo cuma ndutĩrwo kũu tondũ cuma manjĩrire ĩgatagati ya bone marrow. Na ningĩ manjĩra ũguo ngĩwathiĩ ningĩ thibitarĩ ĩno haha German hospital haha Mathare ngĩwathiĩ kũu
ndathie kuu ri makinjira undu uria mareka o makuhota ri no guthondeka kironda mathondeke kironda cuma ri jethe means ye uria ngirutwo cuma riu ngiwathiaga kuu guthondekwo kiria kironda ningi ukirituha makiria ni undu wa fare na ndirabindo uthie tene ni undu wa raini ngitiga guthie kuguru ukirehe thina biu ngithie Eldoret riu ndathie Eldoret ri ndathiaga St Luke's no ngiamba githie Rifaro ndathie Rifaro makinjira uria mangika thaa ici kwanja ri no meke grafting wa kironda kiahona ri hau hangire ni mekumenya ni makunjira specialist aria ngona no matire sure niguteithika riu ndikuu ri gugituika sina damu ya kutosha na kironda kiari na giko ilikuwa infected nikaambiwa nirudi nyumbani nipate blood na kinonda ipone ndio nirudi nifanyiwe grafting ndiacokire ni undu wa mbeca ngicoka Nairobi riu nginya thaa ici thiaga thibitari maita matatu ari ndugaga muthenya umwe ndathie Monday ngaskip Tuesday ngathie Wednesday no nderirwo thiage o muthenya no siwezi manage kila siku juu unaona ni distance ya mbali wakati sina fare inabidi ni trek umuthi thia thibitari ku na kiria Lang'ata Manguo guthambio kironda peke yake no fatia thutha wa mweri ri ngathie kwi orthopedics akandora arore nigetha infection ndigacoke ihinda-ini igicoke ihinda-ini na ugwati haria mwatigiriire na magitari ni ati cuma fatie gucoka fatie njoke ndutu na no irutirwo indio tundu na riu ngeretie guku Kenya makanjira advice ria mangehe njega no njoke kuu India juu ananiambia huku itakuwa ni kubahatisha na no kurehe thina makiria tundu cuma gatagati ya bone marrow Karo kamera haha na ndramenya ni andu ingi maratwirorera both guku bururi-ini na aria menja ya bururi ariria andu tondu hari mundu ungikorwo uri na uteithio hari na mundu wina njira ungiona njira hihi yaku kuhota gucoka India ona rorwo kuguru kuhana ate na ringi ona cuma iyo ikorwo iri ya kurutwo maririe kamera haha ni ingihoya tundu haha kinyete ri ni Ngai na andu a wendi mwega tundu mamu iki ndangiahotire no andu ni undu wa wendo na ngoro ya thari makimunyitirira ngithie ngithondekwo na magisave kuguru gwakwa kugo ni uria ingihoya ona hau nginyete thaa ici manyitirire tu ndikae ku lose kuguru guku kana gucoke uria kwari ndutwo cuma ino tundu na kironda kiu kiraga kuhona ni undu wa cuma tundu ni guikarite muno riu ikambia kuruta poison gukaria kiria ngothi tundu akuhi muno na ihindi ikaruta kironda kihana ni kironda it's not that nice kuona not kiega na kugwakwa no ndona thaa ici no kuibu kwina thina biu nie ngioya mundu wina ngoro ya tha na wendo andeithiririo haria angihota ndutwo cuma ino tundu na nie no nyende guikara itari na thina wa mwiri njikare ndi sawa njokere maisha makwa ma tene ndige irema itari ruo haya ni ngatho Karo ona ni undu wa courage yaku guciana ithuĩ rugano rwaku na ndĩra mwĩhoko atĩ we ũratwĩrorera harĩ ũndũ ũngĩka gũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Karo na ta ũrĩa njugaga hĩndĩ ciothe namba ĩyo ĩrathiĩ thĩ wa screen itũ ũteithio waku ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaho hena namba ya mami wa Karo na hena namba ya Sky Cable no ũtũme ũteithio waku na no waranĩrie na ithuĩ na no waranĩrie na mami wa Karo nĩgetha tumenye ũrĩa Karo angĩteithĩka angĩkorwo nĩ gũcoka India ĩyo kũgũrũ gwake gũthondekwo nĩgetha cuma ĩyo kũgũrũ gwake ĩrutwo mbica gwĩciria nĩ ũcionete imwe na iria tutangĩhota gwĩkĩra ciothe nĩ ũndũ wa ũrĩa cihana cia mũndũ ũgwĩtwo Karo ũrĩa akĩrigitwo no ũrĩa kũgũrũ kũu kũhana nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai kuma harĩa Karo umĩte ũkĩrora mbica cia ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo na ũrĩa ũramuona ahana ũmũthĩ koguo nĩ athiĩte karũgano karaya akĩgeragia
guthondekwo kuguru kuu gwake. Twaririe na mamu wao nake atwire mwena wake araigua atia, tucoke turikirie ndeto yo hau twikirie ro hanini tugathie kuraya turacokereria. Nĩ ngatho twacokereria oro rĩngĩ rĩu twĩna mami wa Karo wa Njirũ no ũrĩa ũkoretwo ũgĩtungata mwana ũyũ ihinda rĩu rĩothe. Ngwĩciria no igua Karo uga ũrĩa mamu wao agĩginyanĩte gũtigĩrĩra atĩ Karo nĩ athiĩ arigitwo India na nĩ acoka no na gũthiĩ kũmũmĩrĩria hĩndĩ yarĩ thibitarĩ gũkũ Kenyatta. Mamu wa Karo karibu sana gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Na nĩ ngatho na nĩ gwĩtĩkĩra onawe kwaranĩria na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtũhe rũgano rwa Karo nĩgetha Karo ahote gũteithĩka. Waiguire atĩa, mũtũrĩre waku wacenjirie atĩa kuma hĩndĩ ĩno 2012 gwatuĩka Karo nĩ ona mũtino? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ũndũ wothe maandĩko manyumagĩrĩra makauga arĩa mehokete Ngai ndamatiganagĩria. Na rĩu koguo nĩ ndakoretwo ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ kĩratũma ngererwo hetũkĩrwo nĩ maũndũ maritũ ũguo. Tondũ twakoretwo hakuhĩ moragwo oro na kũrĩa post election violence twaikaraga Eldoret. Karo hĩndĩ arĩkia class 8 nĩrĩo twagwĩrĩirwo nĩ mbara na ndamaikirie rori igũrũ hĩndĩ ĩrĩa jeshi yokire kũhingũrĩra barabara. Koguo nĩ mahĩtũkĩire ũgwati-inĩ warĩ mũru mũno hĩndĩ ĩyo marĩ msafara-inĩ ũyũ wa kuona, yani ndonete rĩu thĩ nĩ yathira okorwo ciana ciakwa nĩ igũthirĩra kũu. Na gĩtũmi gĩa kũmahonokia nĩ gũkorwo ndingĩahotire kwĩthara nao. Nĩ harĩa ndonire chance ya rori ngĩmaikia rori igũrũ makĩtharwo. Koguo ndeciragia hihi Ngai rĩ nĩ ahonokeria ciana ici na ndamarehe kũndũ safe matakona thĩna ta ũyũ rĩ. Rĩu ningĩ nayo bomb nĩ yoka. Rĩu hau nĩ ndakoretwo challenge Ngai ngamũria nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya mangore, ũrareka maũndũ maya mangore nĩkĩ? Ona ndaugĩire mbu Kenyatta nĩ ndaugire mbu ndainamanire ũguo ngĩona thĩ matu mena kũrĩa thĩ. Ndirĩ ndona kĩũndũ ta kĩu rĩngĩ tondũ ndaiguire ta ndathira. Koguo nĩ ndakoretwo challenge Ngai mũno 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 mũno. No kũrĩ mũthenya wa gatatũ Karo arĩ ICU, he mũndũ itekũgweta rĩtwa tondũ nĩ one of our relatives akorire ngĩrĩra akĩnjĩra ũrarĩrio nĩkĩ? Ndũrĩre tũnini tondũ rũciũ ũgakora akuĩte wone makũrĩra mũno. Ni ndiarĩrire, yani ndaikarire thĩ nĩ ũrĩ werwo kĩũndũ handũ ũgĩe na ũndũ wa gũcokanĩria na mũndũ ũkamba gũikara thĩ kwĩcokanĩrĩria. Handũ ha kuona nderwo ũru ndamuonire mũrata wakwa. Tondũ niĩ ndeciragia mũndũ wothe ũroka kuona mwana wakwa nĩ mũrata okĩte gũcakaya na niĩ na rĩu koguo nĩ maranjiguĩra tha na kũhĩtũkĩra mahoya mao mwana wakwa nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũhona. No hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ndũrĩre tũnini ũtigie twagũkarĩra rũciũ tondũ ũgakora akuĩte, nĩrĩo ndamenyire haiya kumbe muoyo wa mwana wakwa nĩ ũrĩ na thũ. Nĩho ndataũkĩirwo koguo ti othe mena bata mwana wakwa tũrĩ muoyo. Ndathire o gĩtanda-inĩ harĩa ndakomaga ngĩturia maru ngĩhoya rĩu hau nĩ hau nderekereirie ngoro yakwa yothe kwĩ Ngai. Ngĩhera kwĩ Ngai ngĩmwĩra Ngai nĩ ngũrĩtie maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Na ngakũria why me, why this, why me. Na macio mothe ndekera Ngai. Rĩu ndĩretwo tume ndũgũ nawe. Rĩu niĩ ndiendire gũkona mũndũ ũngĩ mbere yakwa tiga tu Ngai. Tondũ ona ũrĩa ũroka gũthekia ndiramenya kana nĩ ũmwe wa kũnjĩra ndĩra tũnini ũtigie twa rũciũ tondũ agakorwo akuĩte. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ndahoire Ngai ndamwĩrire tu o kiugo kĩmwe na ndĩrenda kũmwĩra eroreri atĩ Ngai waria na Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagĩria mũndũ tondũ niĩ nĩ anjokeirie na ndaragia na Ngai ngamwona ũũ. Koguo nĩrĩo ndamwĩrire Mwathani nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie nĩ gwĩcokia na gũkwarĩria ũru na kuona ta ũtarĩ kuo, no rĩu nĩ ndetĩkĩra wĩ kuo na ndetĩkĩra muoyo wa mwana wakwa wĩna thũ nyingĩ iria itangĩmenya nĩ igana marenda akorwo muoyo na nĩ igana matangĩenda eke atĩa. Ĩ tondũ naya mamatigĩire bagi ĩno nĩgetha bomu ĩno ĩripũke matiendaga makorwo me muoyo. Koguo nĩ nderire Ngai tu o kaũndũ kamwe tu aririkane tu kaũndũ kamwe tu ndekire kana ndaneka gakĩmũkenia. Na ririkana rĩ
andũrĩrie mwana wakwa muoyo na akorwo nĩ akũririkana rĩ na akorwo mwana wakwa ndegũkua nĩ agũtũra muoyo rĩ anyonie nĩguo nĩguo twarĩkanĩire na Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa nderire Ngai ũguo niĩ no gũkoma ndakomire ona ndiarĩire ona ndiekire atĩa no gũkoma ndakomire. Ũtukũ wa thaa 10 kana kĩroko gĩa thaa 10 rĩ rĩu ndĩraria ũhoro wa thikũ ya gatatũ karwari ya ICU. Thikũ ya rĩu ĩyo ya gatatũ nĩyo ndaiguire ndaringaringwo haha kĩande-inĩ nĩ ndirikana ndakomete ngĩigua ndaringaringwo ngĩũkĩra kwĩhũgũra ndionire mũndũ. Ndaga kuona mũndũ ngĩũkĩra ngĩigua thauti iranjĩra ũkĩra wĩharĩrie na ihenya wĩharĩrie na ihenya ũthiĩ thibitarĩ wĩharĩrie na ihenya ũthiĩ. Rĩu ndatindaga tarĩ rwĩmbo rũrainwo wĩharĩrie na ihenya ũthiĩ thibitarĩ wĩharĩrie na ihenya ũthiĩ thibitarĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njoetwo nĩ my sister ũyũ nĩ my friend makĩria ma my sister rĩu nĩo manjoire tũgĩikara gwake kũrĩa Imara Daima tũikaraga mũtaa wa mũico Rũcerene. Na mũciĩ ũcio wĩna ngari wĩna ndereba nyona ndiumire njũĩ Kenyatta na matatũ tondũ ndarutagwo hau na ngari ngatwarwo Kenyatta. No rĩrĩa nderirwo ndĩharĩrie thiĩ thibitarĩ ndierirwo njikarĩre ngari ya mũndũ. Ndarĩkia kwĩharĩria ihenya mũno tondũ ndirikana thaa 10 ndĩakinyĩte na ndagĩka 10 ndaumire nyũmba thaa 10 na ndagĩka 16 ngĩhingũra ngiuma nĩrĩo my sister ũcio anjĩtire nĩ my friend makĩria ma my sister wĩtagwo Njina. Ngĩthiĩ akihingũra dirisha ya bedroom akijua mama Karo unaenda wapi? Ngimwona naenda hospitali. Hapana wacha nikuje nikupeleke. Ngimwira hapana, endelea kulala utaniletea watoto. Rĩu aya sister cia Karo mari anini tugikirikanira ni sawa. Ngiuma hau nja ya barabara ĩyo ya gũthiĩ mũkuru kwa Njenga area yothe nĩ hari matatũ no gũtirĩ matatũ yahingũrĩte. Ndaumire ngĩthiĩ magũrũ ihenya mũno nginya Mombasa Road. Ngĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ ona matatũ itianjĩtie gũkua tondũ ndakuirwo nĩ personal ndonire tũ personal tũroka tũgakua andũ. Ngĩkuo nĩ personal kĩndwara Kencom yanjiga Kencom ngĩgĩthiĩ ngĩingĩra ngari cia Kenyatta nĩ ciahingũrĩte. Rĩrĩa ndakinyire Kenyatta ndaiguire ngoro ya njĩra thiĩ direct he mwana wakwa. Na rĩrĩa ndathire he mwana wakwa rĩ ndekorire ngĩmwarĩria ngĩmũinĩra nyĩmbo iria endete ngĩmũ encourage no nĩ mũndũ nĩ muohanie ohanĩtio ha ũthiũ ũtigĩirio tũmaitho tu maniũrũ nĩ ũndũ wa kũrĩa pipes igereire na kanua gũkũ ũngĩ guothe nĩ mũkabe tondũ nĩ ahĩte mũno. Rĩu koguo nĩ ndanjie kũmũinĩra ndekorire ngĩmũinĩra nyĩmbo iria endete. Nĩ endete mũno nyĩmbo cia Shirũ wa GP mũno tondũ na gũkiripuka ngakwa ripukire eroreire rwĩmbo rwa endete rwĩmbo rwa Agiginyani. Giginyana tu Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Rĩu nani ngĩanjia kũmũinĩra rwĩmbo rũu ngĩmũinĩra ngĩmwĩra mwana wakwa wĩyũmĩrĩrie kirĩrĩria ndĩ hamwe nawe ndigũkũrekia rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrenda wĩyũmie ũhone tũrutithanie wĩra nawe ũrĩa tũrateithanagia mawĩra-inĩ. Rĩu nĩ ndagire na ihinda rĩa kũmwarĩria. Rĩrĩa ndagĩtarĩ ciokire tondũ rĩu nĩ thaa 11 nĩ yakinya ndĩ o hau rĩ na mathaa no maragĩthianga ngĩona ndagĩtarĩ cioka mũrango-inĩ. Ngĩthiĩ kuma ngĩrwo hapana ngĩũrio we ni nani? Ngĩmwĩra mama yake. Makĩnjĩra hapana endelea. Ngĩanjia rĩu kwaria rĩu ndĩna hinya itarĩ na guoya. Ngĩanjia rĩu kwarĩria Karo ngamũinĩra ngamũhe ciugo cia kũmũteithia na ngamũthomera maandĩko. Ndaranjarĩria ndareka ũndũ no nĩ ndĩramũthomera nginya Bible na ngĩmũhoera. Ndahoya rĩ ngĩtua kuma rĩ ndagĩtarĩ iria makĩhũra makobi marũgamĩte harĩa mũrango-inĩ makĩhũra makobi makĩnjĩra uendelee hivyo wewe ni nani? Ngĩmwona mimi ni mama yake. Usiende bali unakuja unamuencourage hivyo. Ngĩmwĩra sasa haongei si mnaona haniongeleci hĩndĩ ĩyo rĩ kũgũrũ kĩara gĩa kũgũrũ rĩ akĩribariba kũgũrũ gũkũ gũtarĩ kunĩku akĩribariba agĩcoka akĩoya kara gaka igũrũ na nĩkohe akĩgeria gwĩka kaũndũ ngĩrwo unaona vile anafanya hivyo muna communicate nĩ kũgeria arageria gũkwarĩria koguo nĩ arakũigua. Na hĩndĩ ĩrĩa ona akĩrespond ũguo nĩkĩo gĩkeno gitũ ithuĩ tondũ nĩ ũramũcokia muoyo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndigana gũgacoka kumaga mũciĩ kĩroko. Ndaumaga kĩroko gĩa tene mathaa macio ma thaa 10. No gwakinya kĩndũ thaa thita-inĩ the same day rĩ
nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia twatũraga nake Eldoret twetagwo nyina Mĩrĩ na akĩnjĩra nĩ aroka kuona mwana wakwa arĩkia gũka kũmuona mathaa-inĩ ma thaa 7 rĩu twĩ hau nja na atumia arĩa mokĩte rĩ nyina Mĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩ akĩra atumia acio atĩrĩ niĩ hwaĩ ndĩrageririe gũkoma ĩ ndĩraririkana nyina Karo ũrĩa ndeithĩirie mami witũ mũrwaru na mami witũ akĩhurũka mama Karo akĩndeithia tũgĩthiĩ tũkĩmũthika kũrĩa Timao ndaigua ngoro yakwa yathumbũra mũno na njoke ndĩmũbariji ũrĩa anibarijire hĩndĩ ya ma rĩu nĩrĩo ndanũtire ho kumbe Ngai nĩ ũiguaga agĩcokia mahoya harĩa ndamwĩrĩte Ngai kawega kamwe karĩa ndekĩte nĩko gaka koguo mwana wakwa ndegũkua koguo nĩ agũtũra muoyo o hau tu njĩra Ngai mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũguo wacokia message ĩyo na rĩu koguo rĩ rĩu ndakũhoya ũhe hinya thabarĩ-inĩ ĩno ya mũrimũ ũyũ kana ya kĩũndũ gĩkĩ ũtwarane nani na ũhe hinya wa kũhota kũrĩkia rũgendo rũrũ. Haya na ona tũgakena mũno nĩ kuona courage ĩrĩa wĩ nayo na wĩrutĩri ũrĩa ũkoretwo naguo harĩ gũtungata Karo nginya gũkinya hau akinyĩte na nĩ atũhe karũgano kega gake ga thibitarĩ na mau mothe tũtigũcoka hau challenge iria mũkoretwo mũrĩ nacio rũgendo-inĩ nĩ nditũ mũno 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 nĩ nditũ tarĩu na mũndũ no anyone nyũmba ta ĩno ecirie nĩ ũrĩa twĩna mbeca cia kũrĩha na tarĩu ndĩna thirĩ mũnene mũno wa nyũmba ĩno no Karo nĩ tondũ woguo ahĩire ndikani akwĩra ahĩte kuma haha thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Karo kũrĩa gũtahĩire no part iria sensitive kuma haha nda-inĩ ũguo haha part icio private part na haha nda-inĩ no ho atahĩte no magũrũ gũcoka ũguo guothe nginya thĩ nĩ mahĩu na gũkũ gũkaunĩka haha kuma haha nĩ ahĩte nginya akahutio haha hanini mwaki ũkahora na we warĩ mũru mũno kĩronda gĩkĩ kĩarĩ kĩũru mũno na rĩu akĩhĩa ũthiũ na mũtwe nginya matũ ngingo ndĩahĩire thĩinĩ wa mahĩa marĩa moragaga andũ makuaga nĩ kũhĩa ngingo kana nda kana yani nyama ĩtarĩ na ihĩndĩ nicio ciũragaga mũndũ na rĩu koguo maica ma Karo nĩgetha ahote gũ-survive no mũhaka mũndũ erutĩre ndĩrauga ũhoro wa nyũmba ĩno nĩ tondũ Karo no nginya ahũthĩre kĩoro kĩrĩa angĩhota gũikarĩra tondũ wa cuma ya kũgũrũ wa kerĩ ndangĩthambĩra bafu ĩthambĩirwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa infection in fact ona tarĩu ona angĩthiĩ na bara rĩngĩ kure arũgĩrwo nĩ maĩ ma gĩko hau agĩgũka gũthambia wega hanjagia gũtogota gũtherema kĩronda tondũ ngothi yake ndĩrĩ ĩramera ĩrĩa yagĩrĩire rĩu challenges nĩ rĩrĩ nĩgetha wone mũndũ ũyũ nĩ atũra muoyo rĩ no mũhaka wĩrutĩre ũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo yani ĩrĩa yagĩrĩire harĩ ũndũ njĩraga andũ na no ngũcokera ona thaa ici mũtumia agĩa mwana akũrũnyũrĩre mwana ũcio akũre na ihenya mũrore wega mũhe gĩa kũrĩa wega mũige na ũtheru ũmũrore wega yani nĩguo mwana ũcio akũraga na ihenya no the more ũrateca mwana ũyũ ndũramuongithia ndũramũhe gĩa kũrĩa noguo athiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte agagũtũria handũ hamwe the same na mũrwaru ũngĩaga kũmũrora wega wage kũmũhe irio wega wage kũmũiga na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire noguo agũgũtũria o harĩa ndahonaga na ihenya na ũguo nĩ tũkũ-agree nĩ ũhoro wa ma tondũ ũrĩa ũraherithia mũrwaru na mũrwaru ũtarĩ wa gũkua ona ũmũherithie mĩaka igana rĩmwe atarĩbangĩirwo gũkua ndagakua nĩ kũmũherithia gwaku koguo ũrĩa ũrarora mũrwaru waku wega noguo arahona na ihenya na tarĩu kũrikaba ũkũrona gwa Karo kũrathiĩ kũrikabĩte nĩ kwĩrutĩra tiga nĩ ũndũ nake endete kwĩrutĩra nĩ endete kũruta wĩra wake mũno nĩ endete kũhang'aũka ona tarĩu hĩndĩ arendagia nginya iria na hathutha ona kũgũrũ gũkũ gũgĩũka kwarwara nĩ ũndũ wa kwendia iria rĩu tondũ nĩ arona mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo rĩu gũkũ nyũmba nĩ arona rĩngĩ nĩ twagire gĩa kũrĩa nyũmba nĩyo nĩ ĩgĩire mathirĩ nĩ nenehire mathirĩ ndĩrabatara school fees maica nĩ cukuru yani mũtũrĩre no mũhaka ũthiĩ na mbere kana mwĩna mũrwaru kana mũtirĩ nake no mũhaka mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na rĩu koguo anga nake nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa tũracaya ageciria we nĩ ahonire. Mam, tucoke o harĩa tuma challenges iria mũkoretwo mũrĩ nacio ũhoro-inĩ
wa mbeca gũthiĩ India gwa Karo na cuma ya Karo ĩrĩ o kũgũrũ tũrorete nakuo ĩyo na nĩyo stress makĩria manene mũno no tondũ ndoĩ nĩ ngũhota kũrũmanĩrĩrithia treatment ĩrĩa agĩrĩirwo gwĩkĩrwo mbeca ikĩnyiha tondũ nĩ wakĩigua thabarĩ ya kerĩ mathire gũkwama njagĩte mbeca nau nĩho wĩra wakwa wagwĩrĩire tondũ ndendagia kĩrĩa ndendio mũthĩ kabicera karĩa ndaigĩte ndendia 2,000 rũciũ ndĩroria gũgakĩarĩthie Western Union ndio kũrutĩra maratathi ma Western Union kana MoneyGram nĩgetha ndĩmatũmĩre koguo o ũrĩa maikarire kũu ti atĩ maikarĩte magĩthĩnĩka itegũthĩnĩka nĩ ndathĩnĩkire mũno maũndũ marĩa mothe ndarĩ namo magĩcoka thĩ ndionire wa kũnyitĩra no Ngai nĩ arutire wĩra magĩteithio nĩ acio mamaiguĩrĩire tha rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ ndahotire gũkorwo ndĩ na ũhoti wa kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Karo na hau ũrona nginya kũgũrũ kũu kũhana ti kũngĩhana angĩahonire tene tondũ mũrwaru endaga arũmanĩrĩrie gũthondekwo nĩgetha thĩna ũrĩa enaguo ũthire no rĩu athondekirwo agĩũka akĩagĩra akĩhota gwĩtwara atarĩ na any support no rĩu thĩna ũrĩa handũ ho thondekwo ningĩ ũgĩthire ũkĩhana ta wakomererio na rĩu wakomererio nĩ gũkĩkũra ũkũraga mũrimũ thia na mbere na gũgĩkũra koguo challenges no nyingĩ tondũ ũngĩrora kabatire nĩ ũrona ĩiyũire ndawa Karo ndangĩikara ta kũmeria ndawa nĩ ũndũ wa infection cuma ĩno nĩ ĩrekagia thumu ũcio ũkathiĩ thakame-inĩ wathiĩ thakame-inĩ nĩguo ĩtagwo infection na infection yothe ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa organs iria ingĩ irĩ tondũ ingĩthiĩ kũruta higo-inĩ moranwo na mũrwaru ingĩhutia kĩndũ ta ini nĩ moranwo na mũrwaru rĩu kĩrĩa ngoragwo nakĩo kaingĩ nĩ gũikara ngĩmũroraga na ndawa mũndũ wĩ ndawa ĩtagwo Floxapen nĩyo ĩrĩa yumaga ti ya 1,000 nĩ ĩ goro na no mũhaka amerie dose ta 2 cirũmanĩrĩirie kana akorwo ndarameria Floxapen amerie Daracin C icio nĩ antibiotics cia gũthondeka mwena wa mahĩndĩ na nĩcio ikaraga akĩmeragia maita maingĩ nĩgetha cuma ĩno ndĩkan damage ihĩndĩ makĩria na ndangĩnina nĩ tuge harĩ mweri nĩ akũmeria rita rĩrĩ na rĩu rita rĩu rĩmwe rĩa ameria wiki 2 wiki icio 2 rĩ nĩ ndawa cia ciumaga kĩndũ 3,800 na mũndũ ũyũ thogora wa Floxapen original nĩ ũrĩa ĩkoragwo nĩgetha tũhote kũmũsupport maica make mathiĩ no korwo nĩ arutĩtwo cuma ĩno ndawa ici ndangĩmeragia tondũ angĩmeragia hihi thutha wa ihinda iraihu rĩrĩa ndagĩtarĩ atarĩirie hena ingĩ aikaraga akĩmeragia no icio nĩ cia goro na nĩ ndaremirwo nĩ gũcigũra tondũ nĩ amerie mĩeri 3 ĩrũmanĩrĩirie na mweri ũmwe ũgĩthira rĩ arendwo ndawa cia 5,000 nĩ ngũmuonia maratathi macio me harĩa tũ box tũ nĩ ngũmuonia o thutha wa mweri ũmwe rĩ 5,000 no icio nacio nĩ cietagwo antibacteria ici nĩ antibiotics no ici nacio nĩ antibacteria antibacteria meragia nĩ tondũ wa tũcuma twĩ thĩinĩ gĩcicio gĩ thĩinĩ ndika no gĩcicio nĩ kĩrekagia thumu wakĩo gĩcicio na wakĩo no gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo handũ to kwĩ thumu ũrĩa kĩrarekereria kwĩna tĩri ũrĩkuo mahiga yani takataka nyingĩ cia mũingĩrire cianjia kũrekia thumu ũcio nĩ ũtuĩkaga bacteria thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũkamũthumbũra no rĩu ndigĩrĩga kũgũra ndaremereirwo nĩ kwaga mbeca tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka wa 2015 September 2015 ĩyo nĩ kĩndũ mĩeri 6 mĩhĩtũku thibitarĩ ũrĩa wekire Karo surgery na makĩria ya mahĩndĩ mau ndagĩtarĩ ũretwo Dr. JJ Patoa wa kũrĩa Parex Hospital nĩ andĩkire marũa makuga Karo nĩ abatie gũkorwo agĩcoka kuo nĩgetha cuma ĩyo ĩkorwo ĩkĩrutwo na haha kũringana na hĩndĩ ĩyo 6 years ago akauga mbeca cia India iria cingĩateithĩrĩirie Karo gũkorwo akĩrutwo
shume yo kuguru ni currency ya India 625 na acoke iyo ni cost ya kurigitwo na thibitari ati na mbeca cia guthie na andu icio ni cia thibitari na kurutwo shuma icoke ni egubatara o currency ya India 225 cia dawa hindi yo 6 years ago maundu ni magicenjetie kuma hindi yo nginya umuthi ta on estimation umuthi Karo angigituika ati ni arathie India kurutwo shuma eno emuhete gitangiko giki ihinda riu riothe kugikorwo hihi ugibatara ta mbeca cigana girora kuringana na maratathi maria riga kuruta gutuma juice ri to mamwe icio atumire 2018 riu 29 atumire 2019 2020 ni undu wa corona ndatumite ona mwaka uyu ndatumite atutumagira o hindi ni haria tuta printite mari email-ini ngirigithania na haha ri change ni nini muno tondu iria ndonete atumite ya 800 ma kindu na ciari 45 koguo ngika mathabu mothe kuringana na ithabu ria mbeca ici 600 ma 25 ri iyo ni currency ya India ni kindu milioni 1 na kindu kana 900 me kindu cia Kenya tungirigithania na ici ri indio ndarikwo 2014 ri currency yao yaguraga dola imwe na ciringi na rupee 65 koguo 65 ndu ici cigegikinya 650 ri nwakiona iyo ni milioni 1 koguo ngika ithabu riakwa 2.5 ni ciganite gutwara Karo ciganite tondu mbeca icio urona ha ici ni treatment hatire tigiti hatire nyumba hatire irio na gucoka gwake riu kiria kihaga mundu thina muno irio na hindi mwaiguire ni akwama ndakwamire tondu wakwaga gia kuria I mean wakwaga gwa guthondekagwo India ona no uthie umuthi na wikwo operation okorwo wa operation unine thiku 3 thibitari ucoke discharge no ni nda prefer kabo discharge to thibitari nyumba igoro gukira hoteli na nja tondu thibitari ni ukwetio 4,000 ringi urarihio ta riu iria twathite ya mbere ra just than twarihaga 5,000 na 500 daily na ni rupee wash convert na mbeca cia Kenya iroka kindu 7,000 o muthenya neyo ni ward na ndio iri ward ni self contained tondu ina bedroom ina sitting ina handu ha kurugira ina kioro ina bafu nao ni thini wa thibitari kuria foreigners matwaragwo ugitara 8,000 kana 7,000 urariha o muthenya nyumba ri tuikarire ciumia 3 tuikari kwi mweri tondu mweri twatigitie thiku 4 ukirora treatment na urore nyumba niki urariha goro nyumba na ndwikirite irio riu nie prefaga angikorwo no ahote guthondekwo na discharge na hinya ni ukota guthii gwetha mukawa wa raithi na ugerie ku minimize irio na utuika ndungiota kwi minimize irio tondu irio nyingi ni iria mutoyo ria cietagwo haya uhoro uri wa mani ati Karo ni arabatara gucoka thibitari nigetha arutwo shume o kuguru hari andu ingi maratwirorera maririe twarora on estimation Karo nigetha athie India arutwo shuma na acoke maundu mau mothe ni arabatara makiria ma milioni 2.5 hari andu ingi maratwirorera na wira witu wa kwaria ni twaruta kuko ngitutigire Ngai maririe ni kindu ingihoya ta muciari wa Karo ningiamba gucokia ngatho ni tondu ona haha nginyite ni Kenya manginyithitie tondu ndaugire ngitikwo na ndarikia gwitikwo ni nyonete ikinya maria mangoretwo ngikinyithio ni Kenya na mundu kwiragwo utahandite ndangika atia utamerithitie ndatiga kuhanda riu ndiratiga kuhanda tondu no ndirahoya uteithio wanyu mundeithiririe haha mwana wakwa atigitie tondu tugithie India ndetwaraga na thutha wa India ni nyonete maciaro ma gwitwara tugithie India ironda itiahonete biru ni murona ni nyonete maciaro make ma kuhona kana ni nyonete maciaro ma guthie India na nikio ingihoya
munyitirire haria mungihota tu uria tungihota tu kuona milioni 2.5 mwana wakwa ahote guthie kurutwo cumeno nigetha ona my expenses maingi thiini wa guku mucii makorwo manyihanyihire na inetha mwana at least muiritu wakwa ahote gukorwo ari independent no riu ari uguo ari ndingihota kumurekereria ndingihota ikara haraihu nake to ni arabatara makiria ku ingihoya mundu wothe uranyona kana urathikiriria ani support haria angihota kuni support na no ngucokia ngatho na njuge ritwa ria Ngai no rikugocwo na Ngai athii na mbere na kumurathima inyuĩ muri ngoro ya wendo na ya uiguanĩri tha tondu Ngai nĩ tha na Ngai nĩ wendo nĩ ngucokia ngatho ndona mwanyitirira asante na no ngacoka haha kumwira nĩ ndateithĩkire na mwana wakwa nĩ athondekirwo asante nĩ ngatho na niĩ njuge ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga atĩ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka na ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ nĩ twaigua rũgano rwa Karo Wanjirũ nĩ mũtino aterĩgĩrĩire bomu ĩgĩtathũkio na ngwĩraga ũndũ ũyũ no ũhanĩkĩre mũndũ oro wothe wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ kũrora maratathi karora mbica na ngathikĩrĩria kũigua atĩ rũgano rũu nĩ rwa ma hena evidence maratathi mothe ma thibitarĩ mbica cia Karo ciothe gũcia nĩ ũraciona channel-inĩ na nĩ ũrona maũndũ marĩa mothe Karo abatie gũkorwo kana ekĩirwo ona marithiti ma thibitarĩ tondũ nyũmba ĩno Karo nĩ arahũthĩra ndawa oro mweri ingĩ nginya imwe mamu wao aremirwo nĩ kũgũra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ciagĩire na goro mũno makĩria ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga tũthiĩ na mbere na kũgeria gũteithĩrĩria family ĩno tũthiĩ na mbere na kũgeria kũmanyitĩrĩra na nĩgetha maũndũ mau mothe makĩagĩrĩre Karo arabatara makĩria ma milioni 2.5 na nĩgetha akorwo ehota gũcoka thibitarĩ kũrĩa mwena wa India na nĩgetha arute kana arutwo cuma ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kũgũrũ gwake ngũhoya na gĩtĩo kĩnene screen-inĩ yaku namba ĩno ĩrathiĩ haha thĩ no nginya nĩ ũramĩona na hena namba ya mamu wa Karo oro ũndũ ũmwe na namba ya Karo ĩtĩkĩra gũtũma ũteithio waku ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ona kwarĩria mamu wao na kũmũhe encouragement no harĩ bata na nĩgetha mũrigo ũyũ ũmũhũthahũthĩre kũngĩkagĩra no tũgacoka haha kuga nĩ ngatho na no tũgakuonia maumĩrĩra nginya mũthenya ũngĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga hũthiĩ na mbere na kwĩrorera channel ya Sky Cable TV niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi.